Rĩrĩ njũĩ nyingĩ iria ihĩtũkĩire kaũntĩ ĩno ithiĩte na mbere na kũhũa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na nyota nene ya maĩ mwena ũyũ. Thirikari ya kaũntĩ ya Narok ĩkĩoya ũndũ ũyũ na ũritũ na kũruta mũkana wa gũtema mĩtĩ o ũndũ ũmwe na gũcina makara. Gavana wa kaũntĩ ĩno Samuel Ole Tunai agĩtongoria kwambĩka birigiceni ya kũnina ũtemi wa mĩtĩ mũgarũ na watho. This one must stop with immediate effects. We must protect our forest. We must protect, of course, our water towers. And we want to make it clear here because we don't want any doubt to arise from anybody. Kamishna wa kaunti ĩno George Natembea akiuria maabitha a mĩtitũ makorwo marĩ cemba na gũtabania birigiceni mĩtitũ-inĩ nĩguo kũnyita arĩa marauna watho ũyũ. We are going to stop it na hatutakuwa na discussion nyingine katika hii kaunti ya Narok kuhusu mambo ya misitu tena, kwamba watu wanachoma makaa ama wanafanya logging. Tutasimamisha hiyo biashara, tutahakikisha kwamba baada ya kumaliza hiyo mambo inakuwa sustained. Thirikari ya Narok yugĩte nĩ kũrĩ andũ mararuta biacara ĩno ya gũtema mĩtĩ na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro ona thengia ya gũkorwo matarĩ aikari a kaunti ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũkũrekwo ũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.